O ũrĩa matukũ maratirũka noguo marũrũ ma ng'aragu makoretwo magĩakĩrĩria kauntĩ-inĩ ya Marsabit, imwe cia icigo iria ĩhĩrĩirie arĩ Laisamis na North Hall. Kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ NDMA, andũ matanyihĩire 120,000 matirĩ na kĩndũ mangĩikia kanua gũkũ Marsabit, na ũguo marabatara ũteithio wa irio na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka. Iko hali kiangazi imepiga watu sana, na hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune rũkoretwo rũgĩteithania na thirikari o hamwe na ikundi itarĩ cia gĩthirikari gũkinyĩria arĩa mena ng'aragu ũteithio ũrĩa woneka. Gũkũ Marsabit mationete mbura kuma mwaka-inĩ wa 2018 na ũguo makĩhũta ona mahiũ mao no moneire thĩna ho magĩkua nĩ kwaga nyeki na maĩ. Ikisimama katika ndani Manyata hakuna kitu, mbuzi kidogo kidogo tena natembea namna hii, sina kosa hata kitu kukula. Sasa chakula In our area, Balesa, there are about 20,000 shots are affected during the drought, wengi walikufa, 4,000 camel, then about 600 cows are also affected. Mimi ni administrator wa location yangu. Over 10,000, over 10,000 iliisha. Tuko na tragedy tatu, mkasa tatu kabisa ile mbaya. Moja ni hii ya kiangazi, na juzi pia vile mvua ilinyesha na watu hawakutarajia, ilinyesha mvua mingi kwa muda mfupi, ilileta storm, hewa mbaya, na mali nyingi zilikufa, zaidi ya 80,000 zilikufa hapa North Hall. Thirikari o hamwe na anyiti itemi ũhoro-inĩ wa kũrũa na ng'aragu nĩ moretio gwĩkĩrĩra mĩhang'o ya kũhũrana na ng'aragu amu ti gũtheke. So hii chakula kidogo tumefikisha, na kuna sehemu nyingi bado haijafika. So inshallah tunaomba mandugu zetu watuongezee chakula ingine na serikali pia. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ ng'aragu ĩno nĩ atumia arĩa aritũ, arĩa marongithia ciana, ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 5, arĩa akũrũ na arĩa marĩ na mawathe. Hata mimi ninanyonyesha mtoto, kama haikuli mnaonyesha nini? Hakuna kitu, si ndio? Si wana, kila mtu wanasikia lugha tu. Wanakuja kwangu tu, fulani, mimi sijapika leo, patia kitu mimi napika mtoto yangu sahi. Mpangilio kufanya utafiti zaidi, na hapo tutaweza kujua idadi ya watu ambao wako na hiyo shida ya utapiamlo, na sana sana watoto na kina mama. Mwaka-inĩ mũthiru President Uhuru Kenyatta nĩ atangathire ũgwati wa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana nginyagia rĩu Akenya 2.4 milioni nĩo marabatara ũteithio wa irio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.